thĩinĩ wa Kristo atĩ we ũrĩ wa Ngai ũrĩa mũnene wa ita. Ona ũkĩrirũka rũcinĩ rũrũ, rirũka ũkĩmenyaga atĩ we ũrĩ wa Ngai ũrĩa mũnene wa ita. Hallelujah. Ũkũrĩ kwa Muoroto FM na nĩ kũrirũka tũrarirũka. Good morning. Ũmũthĩ arĩ Friday ya tarĩki 26 mweri-inĩ wa July mwaka wa 2024. Ĩno arĩyo Friday ya mũico ya mweri wa July, na mweri ũyũ nĩ ũgĩkoretwo wĩna heho we, oguo no tũragĩthi tũthiĩte wega tũgacokeria Jehova Ngai ngatho nĩ wega wake no ũtugi wake. Ndĩrenda tũigue kiugo rũcinĩ rũrũ, na nĩ ndĩramenya atĩ Jehova Ngai nĩ agũtũrathima na nĩ agũtwĩka wega. Ona we ũrathi na mbere na kũnyandĩkĩra, thengio mũno, na Ngai wa muoyo akũrathime. Nĩ ndĩrenda kũgeithia mũndũ wĩ haha akanjĩra geithĩka Dr. njĩtagwo Billy kuma Maragwa, na ndĩragũthikĩrĩria kũhetũkĩra Facebook live ndĩ kũrĩa Doha, Qatar. Ũkanjĩra ngũgeithĩria andũ othe a Maragwa, Icagaki, Irembu, Njora, Gĩthũya na Wakamano wa Kĩrere, Wakamano arĩ Kĩrere. Thengio mũno, nĩ ndakena mũno nĩ kũmenya atĩ tũrĩ hamwe rũcinĩ rũrũ. Billy ũrĩ kũrĩa mwena wa Maragwa, Ngai wa muoyo akũrathime na ũrore magũkumia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kwa ihinda rĩrĩ ndenda tũrike kiugo-inĩ nĩguo tũigue ũrĩa igũrũ rĩkuga rũcinĩ rũrũ. Kiugo kĩa ũmũthĩ na Dr. Njoroge. Amazing. Asante sana. Kiugo gitũ kĩa ũmũthĩ tũgũkĩamũkĩra kuma harĩa maandĩko-inĩ, ibuku-inĩ rĩa Ezekieli 33. Ezekiel 36. Ezekieli tũkũmamũkĩra kuma harĩa ibuku-inĩ rĩa Ezekieli 36, na tũgũthoma mũhari wa mbere na nĩ tũgũcoka tũrũge tũthiĩ mũhari wa 22. No Ngai angĩgũteithia no hote gũthoma chapter ĩyo ĩrĩ yothe, Ezekieli 36 ĩrĩ yothe, nĩ ũgũgĩkorwo nyitĩte na ũgagĩkorwo wĩna mbica ĩrĩ yothe ya nĩkĩ gĩathiaga na mbere haha, ũhoro wĩgĩmainie na Ngai, bũrũri ũyũ gwĩtwo Isiraeli na ndungata ĩno ya Ngai ĩgwĩtwo Ezekieli. Mũthikĩrĩria wa Muoroto, tũgũthoma Ezekieli 36, tũkwambĩrĩria na mũhari wa mbere na nĩ tũgũcoka tũrũge tũthiĩ nginya harĩa 22, na njokagĩra nĩguo mũndũ ta kũria wa kamũcege harĩa wandĩkaga ũgakĩandĩka nĩguo tũgatwarana o wega. Nĩ ndakwĩrire atĩ angĩkorwo harĩ ũndũ ũmwe ngũtũra ndĩrutagĩra nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ twagĩa na ũmenyo, tondũ rĩrĩa twagĩa na ũmenyo ma ĩyo nĩyo ĩtuohoraga. Maandĩko matwĩraga nĩ mũkamenya ma, nayo ma nĩ kamuohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ezekieli 36, maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ, Mwathani ekuga atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, rathĩra irĩma cia Isiraeli ũhoro, ciĩre ithikĩrĩrie ndũmĩrĩri. Hallelujah. Atĩ Mwathani ekuga atĩrĩ, Mwathani ekuga ũũ rũcinĩ rũrũ, mũrũ wa mũndũ, rathĩra irĩma cia Isiraeli ũhoro, ciĩre ithikĩrĩrie ndũmĩrĩri. Na koguo rũcinĩ rũrũ nĩ ndĩrenda onawe ũthikĩrĩrie ndũmĩrĩri ĩno, na wathikĩrĩria ndũmĩrĩri ĩno nĩ ngwenda ũrathĩre irĩma iria ũrona mũtũrĩre-inĩ waku. Hallelujah. Nĩ kuga atĩ nĩ gwakinyire ihinda na Ngai nĩ aragia na ndungata yake, na kera ndungata yake, ndĩna ndũmĩrĩri harĩ we, na ndũmĩrĩri ĩno nĩ kũrĩ bũrũri ũyũ ũgwĩtwo bũrũri wa Isiraeli. Hallelujah. O ta ũrĩa ndĩrauga ndĩna ndũmĩrĩri rũcinĩ rũrũ, na ndũmĩrĩri ĩrĩa ndĩnayo nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ndĩrakũrehera, nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ingĩenda ũmĩigue, na nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ingĩenda ũmĩamũkĩre na ũmĩiyũkie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah. Atĩ mũrũ wa mũndũ, rathĩra irĩma cia Isiraeli ũhoro, ciĩre ithikĩrĩrie ndũmĩrĩri. Hallelujah. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa ũrarathĩra maũndũ, kĩndũ kĩrĩa wagĩrĩire kũhũthĩra nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ũhetwo. Mũndũ tu to kũrathĩra ũrathagĩra, ta rĩu ũguo tũkũrathagĩra mũthenya, to kũrathĩra tu mũndũ arathagĩra mũthenya. Wagĩrĩire kũrathĩra mũthenya kana ũndũ o wothe
kũhetũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa ũkoretwo ũhetwo. No mũthĩ nĩ ngwenda tu tũrore ĩmwe ya maũndũ marĩa Jehova Ngai arauga nĩ agwĩka mĩtũrĩre-inĩ itũ. Nĩ ngwenda twamũkĩre ndũmĩrĩri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hallelujah. Reka tũthiĩ rĩu tũrũge nginya harĩa mũhari wa 22. Ezekieli 36 tũthiĩ nginya harĩa 22. Koguo ĩra andũ a Isiraeli, niĩ Mwathani mwene hinya wothe nguga atĩrĩ, andũ a Isiraeli, ũndũ ũrĩa ngwĩka ndikũwĩka nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩanyu, ĩndĩ ngũwĩka nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩakwa itheru rĩrĩa mwagithirie gĩtĩo ndũrĩrĩ-inĩ ciothe kũrĩa mwathire. Mũhari ũrĩa ndĩrenda twarĩrĩrie ũmũthĩ, mũhari ũrĩa ndĩrenda tũdiskasi nĩ atĩ ũndũ ũrĩa ngwĩka ndikũwĩka nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩanyu, ĩndĩ ngũwĩka nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩakwa rĩtheru. Hallelujah. Ndikũwĩka nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩanyu. Na ya gĩthũngũ ĩrauga atĩrĩrĩ, I will not do it because you deserve. Atĩ ndikũwĩka tondũ inyuĩ nĩ mũradeserve ũndũ ũyũ, no ngũwĩka tondũ wa rĩtwa rĩakwa. Ngai wa mwarogocwo mũno. Harĩ mahinda makinyaga mũndũ ũkeyona ta ũtagĩrĩire, wacũthĩrĩria na warũthĩrĩria maũndũ marĩa wĩkĩte, ũkona we ndwagĩrĩire nĩ kwamũkĩra kĩndũ o gĩothe kuma kũrĩ Ngai. Hallelujah. No rũcinĩ rũrũ nĩ ndĩrenda ona ithuĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ĩno, ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai aratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ maũndũ marĩa agwĩka ndagwĩka nĩ ũndũ wa gĩtĩo gitũ, no agwĩka nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩake rĩtheru. Hallelujah. Na koguo ona harĩa ũtagĩrĩire kwamũkĩra, Jehova Ngai no agũgwĩkĩra, no ti ũndũ tu atĩ we nĩ wagĩrĩire, no nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩake rĩtheru. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Na koguo Ngai andeithie na gũteithie rũcinĩ rũrũ, nĩguo tũmenye atĩ harĩ maũndũ Ngai agwĩka mĩtũrĩre-inĩ itũ, no ti tondũ wa gĩtĩo gitũ, ti tondũ nĩ tũthiĩte tũkehinga thikũ 40, ti tondũ atĩ nĩ tũtũire kĩrĩma-inĩ tũhoyaga, ti tondũ atĩ harĩ mawega kana wega twĩkĩte, ti tondũ atĩ ithuĩ nĩ tũkoretwo tũgĩathĩkĩra Ngai, ti tondũ atĩ nĩ tũkoretwo tũrĩ athingu, no maũndũ mangĩ akũmeka mĩtũrĩre-inĩ itũ tondũ wa rĩtwa rĩake rĩtheru. Hallelujah. Atĩ I will do it not because you deserve. Atĩ nĩ ngũwĩka ti tondũ wa gĩtĩo kĩanyu, no nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩakwa rĩtheru. Nĩ Ngai ũraria. Na koguo rũcinĩ rũrũ nĩ ndĩrakũhoera ũndũ ũrĩa tu no Ngai ũngĩhota gwĩka mũtũrĩre-inĩ waku agwĩkĩre, ti tondũ wa gĩtĩo gĩaku, no nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩake rĩtheru. Ũndũ ũrĩa Ngai angĩka mũtũrĩre waku, no ti ũndũ tondũ nĩ ũtũire kĩrĩma-inĩ ũhoyaga, ti tondũ nĩ wĩhingĩte thikũ 40, no nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩake rĩtheru. Hallelujah. Atĩ Ngai agwĩkĩre ũndũ, akũhingũrĩre mũrango, Jehova Ngai akũhonie, no ti ũndũ nĩ ũkoretwo ũrĩ mwega, ti tondũ nĩ ũkoretwo ũrĩ mwĩhokeku, ti tondũ nĩ ũkoretwo na maũndũ mothe mega, no nĩ ũndũ tu wa rĩtwa rĩake rĩtheru. Andũ a Isiraeli nĩ macambithĩtie rĩtwa rĩrĩ rĩa Ngai. Andũ aya a Isiraeli nĩ manyararithĩtie Ngai kũrĩ mabũrũri marĩa mamarigicĩirie. No ona gũkĩrĩ ũguo Ngai akauga, ũndũ ũrĩa tu ngwĩka ndigwĩka nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩanyu, no nĩ ngũwĩka nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩakwa rĩtheru. Na rĩkĩo ndĩrahoya ũmũthĩ, no gũkorwo kwĩna itũmi nyingĩ iria ingĩgirĩrĩria Ngai gũtwĩkĩra, iria ingĩgirĩrĩria Ngai gũtũcerera, iria ingĩgirĩrĩria Ngai gũtũhingũrĩra mĩrango, iria ingĩgirĩrĩria Ngai kũringa kĩama mĩtũrĩre-inĩ itũ. No rũcinĩ rũrũ tũkamũkĩra ndũmĩrĩri, Ngai arotwĩkĩra ũndũ, no ti tondũ wa gĩtĩo gitũ, ti tondũ ithuĩ nĩ twagĩrĩire deserving, one gĩkũyũ kĩega nĩ kuga, no ti tondũ ithuĩ nĩ twagĩrĩire mbere yake, no nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩake rĩtheru. Hallelujah. Kũu nĩ kuga atĩa? Harĩ maũndũ Ngai agũtwĩkĩra tondũ wa wega wake, harĩ maũndũ Ngai agũtwĩkĩra tondũ tu wa wendo wake. In fact, maandĩko matwĩraga ona rĩrĩa twarĩ ehia,
Ngai akĩruta mwana wake wa mũmwe nĩguo akue mũtharabainĩ, nĩguo ambwo mũtĩ-inĩ nĩ ũndũ waku na nĩ ũndũ wakwa, nĩguo mũthĩ twĩtanio na tũkorwo tũrĩ agai hamwe na Kristo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Haleluya. Na koguo rũcinĩ rũrũ nĩ ũndũ wa wega wa Ngai, Ngai arogwĩkĩra ũndũ mwerũ. Nĩ ũndũ wa ũtugi wa Ngai, Ngai arogwĩkĩra ũndũ mwerũ, ti tondũ atĩ nĩ wagĩrĩire, ti tondũ wa maũndũ marĩa mega kana moru wĩkĩte. Ngai agwĩkĩre tu nĩ tondũ wa rĩtwa rĩake rĩtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Haleluya. Ngai arogũteithia ti tondũ wa ũrĩa ũkoretwo ũrĩ mwega, no tondũ tu wa rĩtwa rĩake rĩtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Harĩ hĩndĩ twĩroraga tũkona anga ithuĩ tũtiagĩrĩire mbere ya Ngai. Harĩ hĩndĩ ithuĩ twĩroraga tũkona anga maũndũ marĩa twĩkĩte Ngai ndangĩtwĩkĩra ũndũ ũyũ. Harĩ hĩndĩ twĩroraga tũkona harĩa maũndũ makinya ithuĩ na Ngai tũtingĩtwarana, no maandĩko magatũũria atĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩ tũtigithũkania na wendo wa Ngai? Nĩkĩ kĩngĩ tũtigithũkania na wendo wa Kristo? Rũcinĩ rũrũ ndoka gũkwĩra atĩ hatirĩ kĩndũ kĩngĩ tũtigithũkania na wendo wa Ngai. Na nĩkĩo maandĩko maratwĩra rũcinĩ rũrũ atĩ ona maũndũ marĩa Ngai agwĩka, ndagwĩka tu tondũ tu atĩ ithuĩ nĩ twagĩrĩire. Ona ũngĩkorwo ndũraigua ta wagĩrĩire mbere ya Ngai, ona angĩkorwo ndũraigua ta wagĩrĩire maitho-inĩ ma Ngai, harĩ maũndũ Ngai agwĩka mũtũrĩre-inĩ waku nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩake rĩtheru, nĩ ũndũ wa wega wake, nĩ ũndũ wa wendo wake, na nĩ ũndũ wa ũtugi wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na koguo rũcinĩ rũrũ nĩ ndĩ na ihoya, na nĩrĩo ihoya rĩrĩa ndĩrakũhoera. Jehova Ngai arogwĩkĩra nginyagia maũndũ macio orona to tagĩrĩire kũmamũkĩra. Jehova Ngai arokũhingũrĩra mũrango ũcio orona to tagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ararekereria favor ĩyo orona ta kwagĩrĩire, favor ĩyo orona to tarutĩire wĩra, favor ĩyo ũtaqualifyĩire, ũtugi ũcio ũtaqualifyĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ararekereria wega wake igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, mũtũrĩre ũcio ũraigua tota yani wega ũcio ũraigua tota qualifyĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na koguo mũthĩ ngagĩa na ũmenyo mwerũ atĩ Ngai nĩekaga maũndũ, no ti tondũ atĩ ithuĩ nĩ twagĩrĩire, no nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩake rĩtheru, nĩ ũndũ wa wendo wake, nĩ ũndũ wa wega wake, na nĩ ũndũ wa wĩhokeku wake. Haleluya. Na nĩkĩo mũthĩ ndĩrakũhoera na ngehoera Ngai agũteithie na ndeithie, na Jehova Ngai atwĩkĩre maũndũ ma magegania, maũndũ makĩrĩte marĩa tũhoete na marĩa twĩcirĩtie, marĩa tũthugundĩte, marĩa marĩ makĩria, no ti tondũ ithuĩ nĩ twagĩrĩire, no tondũ tu wa rĩtwa rĩake rĩtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ona we ũrona to tagĩrĩire gũtonga, ona we ũrona to tagĩrĩire gũthiaga nyũmba ya Ngai, ona we ũrona to tagĩrĩire kwamũkĩra kĩrathimo kĩu ũrona to tagĩrĩire, Jehova Ngai arokũrathima nakĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩake rĩtheru. Nĩyo ndũmĩrĩri. Na koguo rũcinĩ rũrũ nĩ wega mũno no kĩhoya maũndũ macio wonaga to tagĩrĩire kũmamũkĩra, nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga nginya maũndũ marĩa ithuĩ tũrona ta tũtagĩrĩire kwamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Haleluya. Na kĩu nĩkĩo kiugo gitũ kĩa rũcinĩ rũrũ. Rekei tũhoe. Mũthamaki mwega nĩ twagũtĩĩa, mũthamaki mwega nĩ twakwambararia. We nĩwe Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Rũcinĩ rũrũ twathengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene, twathengerera gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki, tũkĩmenyaga atĩ we nĩwe Ngai na we nĩwe ũrathamaka. Nĩ twaigua kiugo gĩaku rũcinĩ rũrũ na nĩ twakĩamũkĩra Ngai. Nĩ twaigua ndũmĩrĩri yaku na nĩ twamĩamũkĩra atĩ Ngai, ona angĩkorwo twĩyonaga ta tũtagĩrĩire, kũhetũkĩra wendo waku, kũhetũkĩra wega waku, kũhetũkĩra wĩhokeku waku na ũtugi waku Ngai, we nĩ watwendire o harĩa kĩambĩrĩria nginyagia ũkĩruta mwana waku wa mũmwe
ambwo mũtĩ-inĩ akue nĩ mehia maitũ, ona hĩndĩ ĩrĩa twarĩ mehia-inĩ we ũgĩtwenda gũkĩra mehia, we ũkĩarahũka ũgĩkĩra mehia. Na nĩkĩo na rũcinĩ rũrũ Ngai tũrakũhoya, ona angĩkorwo tũtiagĩrĩire o ũguo watwĩra maandĩko-inĩ maku, Ngai twahoya kĩrathimo gĩaku, Ngai twahoya favor yaku, Ngai twahoya tũthakarĩrwo nĩ mũtũrĩre, twahoya ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we, twahoya ũtugi waku igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Jehova Ngai, irathimo icio tuonaga ta tũtagĩrĩire gũciamũkĩra, irathimo icio tuonaga ta mũthamaki mwega tũtetĩkĩrĩkĩte mbere yaku gũciamũkĩra, twahoya ũtũhingĩrie tu nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku rĩtheru, nĩ ũndũ wa wendo waku na nĩ ũndũ wa tha ciaku. Mũthamaki mwega, thĩinĩ wa Thaburi Daudi agĩkũhoya akiuga rĩrĩa ũramũririkana ndũkamũririkane kũringana na mehia make, no ĩndĩ ũmũririkane kũringana na tha ciaku Ngai. Na rĩu nĩrĩo ihoya rĩrĩa tũkũhoya rũcinĩ rũrũ. Jehova Ngai, ũgĩtũririkana ndũgatũririkane kũringana na maũndũ marĩa twĩkĩte, ndũgatũririkane kũringana na maũndũ marĩa tũtekĩte, no ĩndĩ ũtũririkane tu kũringana na wĩingĩ wa tha ciaku. Reke tha ciaku itwarĩrĩrie na itũthamakĩre, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩkĩo twahoya na twamũkĩra irathimo ciothe iria Jehova Ngai ũrekereirie igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Ĩtĩkĩra uge amen, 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 hallelujah. Jehova Ngai nĩ mwega, arokũrathima na gwĩke wega gũkũ kwa Muoroto FM, na nĩ kũrirũka tũrarirũka tuma ihinda-inĩ rĩa kiugo, na kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda tũgĩkorwo tũgĩthikĩrĩria rwĩmbo rũrũ rwa Gian Ndung'u, rwĩmbo rwĩtagwo Mokayo. Good morning.